Yokia geithi muroko mode wa ceceni ya Iko TV hwaini wa umuthi ngaigwa genete muno no korogentera nawe utuko wa umuthi gakioka no watinde thayo gakioka na mwatinde na no mokoro muna muthenya mwagiru muno ona gakioka hara watinde ukigarira nyoka yaku hara watinde ukimeshinira no akorwo ukigwatira umithio muthenya umuthi na ikorwo ni utunganira mundu akorwo kinemia ngoro yaku ndukae gukoma uri na marakara macio na ningi akorwo thini wa biacara yaku no akorwo ukigwatira kindu kana kanyamo kana fighter akorwo hi wa tarahadhara muthenya umuthi tiga komaka tondu muthenya wa rucio ngene akora ikoroheria hinya na akora ikoroheria muthenya na ndiramene wako kinukia kindu na kiondo giaku na gikainuka kibebe ndoka thini wa tafarira ya NDETO KIUMBURO hwaini wa umuthi ngaigwa ngerete muno ngoko nginyitana nae ngoko kinyitana na ithuĩ na akora gitwana ithuĩ kwa ndeka nini muno kana gwa ithaa rimwe na ndire nyika tondu ya mundu umwe ithiagirwo gutuka ningi kimenyi omwe ndaturaga nikio gwatukire kana ningi kimenya maundu ma ndire nyika ndikorwo ngiteithika nikio ndina mugeni muthenya wa umuthi na ti mugeni muno no ne murata muno wako wa hakuhi na tukwa tukinjira nake tumenye atiriri umuthi turomburia ki NDETO ici citari atia bereda akana bede munjite ugeni karatia Kwega utugateri kwega bwana kahura yes ndakira muno kuna hwaini wa umuthi muthenya waku no atidoro wega koretwo mwega muhoreru utari na maundu ndukeithie murori mwirori ndakugeithia ni njui wi murathime titagwo Pst.SHAMMAH Thank you muno na ninge utafarire no yetagwo murio wa wangwena kahora uko na kerendekithio yothe kana ndumiri yothe twarithi no namba itu yothe methi niyo 0721890311 niyo kifugo mugwanja igiremwe nyanya kenda gifugo ithato imwe kana thini wa ng'enda citu Facebook nige koyo television Twitter oro hamwe na Instagram ko guothe twaririe ndumiri yaku nirendekithio yaku ikorwo twikiriye ithare ria hwaire utwira tiriri NDETO KIUMBURO atorora weko ni mariko muthenya umuthi ukora tukorwo tukirunga makiri na muthenya umuthi kwa tukorwo tukirora oro wigie kirumi na tukwambiria tiriri kirumi niki Pst.SHAMMAH okay kirumi na githungu ni kuga kas na igitaura na githungu ni kuga unprofitable labor kuruta wira utari faida that is okirage ukaruta wira tokuwete muici na ngongo kio nikio kirumi gukua ngoro kuruta wira tokuwete nidagweta toruta wira wa thima mwaki wira wa tuhu na kiugo cars opposite ya cars ni kurathimwo blessed ni kuga kuhotithio ndio hotithitio there is divine enablement uhoti ucio wa Ngai na kia kumo kiambiriria Ngai ni anenda andu ake makoma mari arathime niguo na hari condition ya kurathimwo tondu ndungikirathimwo uguo that is ndungihotithio o uguo na nikio wonaga kahura andu amwe muturire wao ni waruo kwi maundu mamwe magathutha ni ta mundu wohereirio magneti ya kugucia mathina na maroho ni maikanagirio na mundu ni agayaga roho wa kwao haya kuma kiambiriria riria Ngai arakarire Genesis chapter 6 ani nathi ni kwagire mundu wetagwo Nuhu na no twirute maundu manene muno na muru wa ithe witu Nuhu uria kirumi geikagirio kuma kuri ciaro na ruru rungi no tondu muthi tutiraria uria mundu ma kirumi-ini ri ni wega kumenya ati ni kuri maundu monanagia muturine wa mundu erungu rwa kirumi gwicokera kwa maundu muturine waku pattern ya maundu evil number 2 delay and sabotage of your destiny gucerithirio na kurengwo meri number 3 urevi njohi nyuagwo ni andu agwana nyuagwo ni andu ara marakua thimo thate wanu ungithoma ni gukwira uguo athamaki matiagirwo ni kwerireria njohi koguo urevi wonanagia mucio ucio wirungu rwa kirumi na njohi ndirathimanaga na ni wega kwaga kwaria miario iri double speaking ukaria uria Ngai angienda kwario number 3 utharia utharia wonanagia kirumi kirito muno muturine wanyu na utharia ni njera number 4 kwaga kuhika kana kuhikania he maundu mekirwo na nikio inyu muti atumia matikamwitikira thuri matikamwitikira number 4 mathiri matarihikaga utamenyaga no uka kumurihia turathiri-ini uyu komba urakomba urihio uyu yes maisha macio ti mega na Biblia yuga thini wa Timotheo wa mbere 3:3 kwiyamurira Ngai na kuiganonekera wina kio ni utonga munene kwiyamurira Ngai na kuiganonekera wina kio number 7 guoya
wa muturire, fear of unknown. Na ritwa guoya ni kuga false evidence appearing real, na ni opposite ya witikio. Koguo muturire waku agikorwo wohetwo ni guoya gwi kirumi. Then number 8 no tuge ni kuronekana kwina uguruki na gutembao, madness and confusion. Although andu maigagirira mundu no aguruke ni kunywa bangi, no yo ni topic turiaria, yo ni gucungi ni gutengeria atengeria uguruke narua, no ni kuri mithingi ya kuguruka. Ikioka horo no mundu akigura no ko ni macaria no agirirwo kuria ku kana kuri andu magurukaga tondu ni hereditary. Then maybe number 9 no tuge uhoro wa uthata kwaga guciara, na negotiara biological na economically, ati gutiri kindu kahutira moko maku githereme. Na tukoretwo tugicaka ni undu wa gikuo kia mundu turendete muno Moi, niĩ nĩ ndĩmũĩ na ngamwandimaya, na ũndũ ũmwe ũhutirie mũno ngĩthora ngathĩti nĩ atĩ mũirĩtu wa wĩra ũrĩa warutaga wĩra gwake nĩa mũthondekire agĩtuĩka minister, amina agĩtuĩka MP Chariot. No nĩ kũrĩ andũ arĩa othe mokaga ũtũũro-inĩ waku rĩ, waga kũraga nĩ kũraga cioneki ciao, andũ acio magathĩna biũ. Na mundu ajagia kumenya mundu ucio ni murathime ni andu aria urahutia na kira wina kio, tondu success kana kugacira ti indo iria wina cio, ni uria wikite miturire ya andu acio makurigicukeirie. Koguo mundu uria woka kuriwe ni agirirwo eteithie kahura ni njui ni ugutaura. There is poverty by association. Ni kuri thina wa kunyitithania no wendithania na andu mena thina uture na thina. There is also prosperity by association. Ni kuri kirathimo no kuri no tonga wigana andu aria uratembea nao andu unyitanite nao. Exactly. Na nikio ndaiguire mundu mwacuga atiriri ati mundu wa kirathimo wona atonyera handu mucio ucio tuika wa kirathimo. Exactly. Wona watonyera mucio wa kirumi aiko we ni kuhika wa hika iyo gutore kirumi taruo na andu agonaga muno magitugiria manyina ri ukona mundu ucio arenda gwitanio na nyina ri ikoragwo projection ya bitterness ruo na ruo tondu ndangenda gwitanio na mundu rume no anyita. Koguo ri maundu mamwe ni monekanaga ni tondu wa muturire lifestyle ira we oraikara. Na ndagotagwo ndauga tondu na bitterness ni onanagia wirungu rwa kirumi, marakara meho, uncontrollable anger, na rohoge wonanagia mundu ni murume, miscarriage, kuhunithia ati wajiriria biashara uria wothe wajiriria ukahuna indo ciakwa kone indo cia thakame itigagwitikira. Then ni kuri mysterious disappearance, mundu kuoya maguru na akora tamburi na ndakonekana thĩinĩ wa family. Ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ kawaida. Ona kuoya mũkanda ũkeita kana kũnyua ndawa, andũ acio marengaga maica mao mysteriously kana ũndũ wĩ kĩriga nĩ kũronania gwĩ kĩrumi kĩa igũrũ wanyu. Maũndũ macio makĩrĩ maingĩ na list yo no tũthiĩ nayo na tũthiĩ nayo tondũ ona ũthimbo kũririma kwĩho simple instruction ndũngĩbuata wonanagia kũrĩ kĩrumi kwaga kũhingũka mutwe. Ona spiritual blindness ugakorwo kwina utumumu wa kiroho wi iguru muno ati ni ukuoya mbeca ugathi ukaigirira handu mbeca icio ikagwa ruwi na no nyitithania neyo nigetha twarie kirumi kimwe kiyumiragia muno mundu atukana nakio ni kuri uhoro wa gukonwo wina ka history kwanyu kwa history ya gukonwo ni kuri andu mahana ta mari kiundu kiu ya kuguciriria gukonwo na gutunywa indo na no ukore warikia cukuru no andikwo wira no ugatunywa ni manager andu reke makarigo no ni ugatunywa ni kaundu gecokeraga riu kaundu kau ungiona ndukoe tari tuhu no wagura mugunda ucio no wagura na magurire na andu aria angi orere waika mahigari ugiciria kuongerera kagoto ri ukona ni hairigwo hakagia double location koguo heka history ya actually ga gutunywo utonga wanyu. He murata wakwa hau turi urandirikania na nitwaragia horo ucio muno gwika atiri akoya mbeca agathie kaiga mbeca ndera guthika shopping kinde iki thukuru acokagwo aya mbeca agacikia muhuko no reke ngwire ndarage koguo ni garucio kiro kwa gokera tene ukinya nyumba ndere onaki na ndanaigwa bagi ya hingoro ndaneka na atia
kaundu kau ne karecokerire ria keri aroya mbia cia guthi kuriha nyumba araiga atiri muthenya wa muthi ndigutinda ngiandikira ki ndigutinda ngiandikira kana ndigutinda ngicikia mwona uri ungi uria gwika ni atiriri reke ndecio ndi mutwarire my friend ukinya nyingi nyumba ndari na bagiti hingure ajuri bona kahura thina niki ndiramura ikara mitambo ni Thursday umuthi hwaini maundu macio ni real na ndirauga go tondu nie kwende ndarogetwo kahura na itanario horo wa korogwo ri ni kuri kwaga kuhika kwaga kuhikania kwaga guciara ciothe ndicituranire hamwe sometimes ndikoragwo inomo ni kirumi na riu ni kuri undu ucio wa gutwika disappointed no wakua ngoro inyuothe mwi history ya gukinya handu ugakua ngoro he kiundu gekwo kiritu muno ugakua ngoro na ni hari undu wicokagira ungi witagwo ndwari na mirimu ni indo igiri itiganite tathe na iguru haya kwanyu no gukorwo guitetwo ndwari ni kindu witwaritheirie ndwari ndirigitikaga thibitari no murimu ni urigitikaga thibitari na murimu ukanaga ni urimu kuhitukirwo ki ori twari rareke murimu na yo ndwari ni gitwari kira gitwaritheirie undu uriku ucio na ni maundu ta maria mokanaga nawe ukendia mukaguo amino kendia mwariguo ukaria ruracio no ndugurite mukaguo that is nyina wa mwana waku to mwire twaguragwo kurigana uria nyina aguritwo riu ari no ari akiagararu kiboko kirio kuhurwo ri nikio gitagwo ndwari ukorage riu nginya ni ugeire ironda itarahona cia ndwira ukorage ni kugeire ibunga kwanyu ukorage ni kugeire andu maragwa ni ibaba sometimes it cause murimu ni ndwari na korwa andu mamenya na no matige guthinia andu na kubikithia andu maharambe tondu we niwe uyu uria wekire na nikio uiga wa mundu ni agirirwo guthie Isaiah 51 utwirie kihumo kia maundu tondu maundu mangikura gutagireire for example mwanake ni arua nikihe arua ti mwanake riu kihe arua ri irua ritia hoiru na by the way iruine watamba botu ko roi kurua niko kugimara so ndio igire tiganete kurua ni event no kugimara ni process tonda no muthuri wetwo muthuri mugima no mitugo weka takihi niki gatuma mamuci no ri oguo ohindu ni roho ringa tona kurua wadirikania riri ndikihinda aicaga muti iguru ngatumire ihiri ingi ngajira ringa yororia mbura ti kwenda ndendaga ni uhi gathuma gwetereka yororia mbura ni uhi ti kwenda riu ukiona muthuri akioya thimu akahurira muhiki na timoka nigetha muhiki ucio aturie muka ti ati muthuri ucio ti muru no enohi etagwo premature personality ni roho enaguo muthuri akeraga cungwa hurira mutumia nigetha mamenye turi na hamwe na baithe no amenye horo cio ina thina muno ni kurika tu hihi ni twathikuragia ngui ngikitwe nungite andu manyitite inyuro ro kanyita riaku kaigwa ndu cio ni uragwaka muno tondu ciendete guturia andu muno ona riri tumagira bara ugaita thamuni bara nigetha mundu ukiterereka muikuruko ngai aroturekera tutukeire kurukorera muno ugaita no amenya muithikiri woka wanyitwo buriki hau ukagaragara ugakeraga muno mundu agicaya ni uhi kwira muthuri materegera muthuri fulani na ndio mwana ule kwanza ni tikomugethi uramugethi wa mwira nyokwa riwe mundu twageciria atiri niko uramuria kandi kwa akihugura ri akagaragara ni uhi uhana uguo kunuha higo ndari kana nie ndekite atiri ndatu akahwa hawa itokia bata gathiki nduta te magarori uro ndegekire mistake ehigo icio ikingira ndatagario nginya muri muri ungi no muka anyanurire ajiri utige uhi ihiri given time no ithake thenema njega ukira yo hindi thigara tuhagiriria ngui bikando gathie kwethe kuria nduaci ukoherera kigwa mukaringa muri ugeta ngui igacomoka uguo niwe nikuna kigwa mwene arora niki kiauna ndaro no ni ngui yauna kigwa na mugakua anyway that was a bad no ndenda kuga atiriri koguo ni kuria ndogima no ni na tuko tumarumite kugia keru ri ti kuga we muthuri tona thenge ni nderu
Mandorire ngui na mbui. Wĩna kĩongo wĩna kĩongo na ndwĩna mũtwe wĩna kĩongo ndwĩna kĩ na mũtwe it's possible koguo rĩ na tondũ njũĩ Ndeto Kiumbũro matigũtuĩka offended tondũ twaragia cararũkũ kana gĩcege haha nĩ kũigĩra gĩtaũ koguo rĩ kũrĩ maũndũ monanagia rĩu mũndũ nĩ muohe nĩ kĩrumi na gwĩ kĩrumi kĩa tĩri gwĩ kĩrumi gĩa kwaga kũracia gwĩ kĩrumi kĩa marĩtwa na gwĩ kĩrumi kĩa mũciari rĩu ũmũthĩ tũngĩarĩra mũthingi wa kĩrumi kĩa mũciari ngoro yakwa nĩ kũigua wega o mũndũ kahũra kũrĩa umĩte gũtirĩ mwana wa rũhuho gũtirĩ mwana ũciarĩtwo nĩ kũrĩ matumbĩ ma rũhuho ithuothe umĩte kũrĩ mũtumia na mũndũrũme na andũ nĩ makinyaga handũ makariganĩrwo mũtumia ika ndangĩciara mũndũrũme ika ndangĩciara na rĩrĩa mwana araciarwo gũkũ thĩ no Ngai akoragwo hau na andũ nĩ matige kuga ona waciarwo no korwo ndwendete ithe tiga kwanjia kũherwo kiuga nĩ Saitani mwana ũcio tu wa Saitani nĩ inyuĩ mwetĩkĩrire mũkĩrehe mũndũ ũrĩkũ nake Ngai akĩhũra mũhũri akĩhe mwana ũcio muoyo to muoyo uma kwĩ Ngai na he maũthĩ kana maũndũ marĩa o mũndũ agayaga ukagaya thoguo kana ukagaya maitoguo na maũndũ ma scientifically proven scientifically nĩ kuga andũ arĩa ataramu nĩ moĩ maũndũ ma nĩmo mekĩragwo mwana na heane example nawe thoguo ũcio ũrethũnũra mũndũ nake rĩ ũgaĩte frame ĩno wĩnayo nĩ yake frame ĩno that is mahĩndĩ meta na gĩthũngũ bones thakame nĩ yake ũguo DNA ĩngĩtua gũthimwo rĩ ukuhana nake number 3 kimone giki kia white gitagwo cornea uhetwo ni thogu giki aritho giki aritho na nikyo ki reflectaga bica ya hurwo number 4 gender gukorwo wi mundurume kana wi mwana wi mutumia ni thoguo koguo ngona mwanake ũrahikia mũirĩtu agaciara tũirĩtu agate mwanake ũcio nĩ mũkĩgu tondũ we wĩna indo iria ciĩtagwo XY na YY nĩ chromosome X chromosome na Y chromosome na X chromosome exactly yes no na gender yuma kwĩ mũthuri number 5 which is very important njuĩrĩ na ndwara na nyitithania na magego ũgaĩte gwĩ thoguo ona nake mami wanyu rĩ nwe maitoguo rĩ agakũhe fluid nĩ maĩ tereke tobe tũrĩ tũgĩe gatithio haha maitũ wa ngũi araigua bona kahora kĩrĩa kĩhete konea yahete ndwara yes gothi no yes nĩgũra kũmenya baithe nĩgũra kũmenya wĩrũ no wow yes ona twacokereria tũthire watabara ya Ndeto Kiumbũro ũhoi-inĩ wa ũmũthĩ gũcokeria ngatho ũrathi na mbere kũnyitana na ithuĩ ũhoi-inĩ wa ũmũthĩ na gakorwo gakonyekanyĩra mĩtambo ngona Kimsanii arĩ producer witũ ũhoi-inĩ wa ũmũthĩ mena ani wa Karanja magĩtũra tũng'era matuka-inĩ kũndũ korwo kĩnyekanyĩra mĩtambo nĩ tũracokereria